Nĩ nderetirie thiĩte na mbere kũhiũhia ciande bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũrigo mũritũ ũrĩa ũkomeire Wanjikũ wa igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ 16 harĩ 100. Minista wa kĩgĩna Henry Rotich akĩorotwo na njĩra nene thutha wa kwaga gũtĩa itua rĩa ambunge kũrĩa marendekithĩtie igoti rĩu kwamba kũrũgamio nginya mwaka wa 2020. Mũmbunge wa Kikuyu na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa oigĩte wĩra wao ta ambunge nĩ mararutire na kũhĩtũkia watho wa kũregana na igoti rĩu, na rĩu itua rĩa mũico rĩrĩ moko-inĩ ma President Uhuru Kenyatta. Mambo ya VAT ya mafuta, bunge la kitaifa lilifanya uamuzi wake kupitia mswada ambao ulikuwa bunge wa finance bill na amendment ambayo ililetwa na Mheshimiwa Junet Mohamed, na uamuzi ukafanyiwa. Kwa hivyo hatuwezi rudi nyuma kwa uamuzi ambao bunge lishafanya uamuzi. Jambo lililobaki sasa ni karani mkuu wa bunge aweze kumaliza na ule mswada na aweze kupitisha kwa rais, na rais atafanya uamuzi wake kwa mujibu wa sheria. Mĩario yũkĩte ũrĩrĩ na wambunge matiganĩte morĩtie mũtongoria wa bũrũri gwĩtĩkĩra gwĩkĩra thaĩri watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ bunge wa kũrũgamia watho ũcio nginya mwaka wa 2022, makiuga Wanjikũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire mũno. Kwa hivyo mimi naambia rais, kwa sababu sisi ni vijana wake wa mkono, tumesikiza raia wa Kiharu, tumesikia raia wa Kadara na tumesikiza raia wote wa Murang'a na Kenya mzima, na hapa raia wote wamesema watafute njia nyingine ya kutafuta pesa ya serikali, lakini 16% hawa raia wamekataa. Ichung'wa aroiga kĩrĩa kĩmatwarĩte mwena wa Mombatha nĩ kũmũrĩka ũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkũhũthĩka thĩinĩ wa ministry itiganĩte gũkinyĩria mweri wa 10. Tukafanya maksudi ya kuwa kuanzia mwaka huu tutatengeneza framework kupitia kwa ofisi ya budget ya bunge na kwa ushirikiano na National Treasury na Ministry ya Planning, framework ambayo itatusaidia kama bunge na kusaidia Wakenya kufuatilia jinsi ambavyo fedha za umma zinatumika. Ngucanio ĩno ĩgĩthiaga na mbere a Kenya no gũteta kumana na ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirie kũrũmĩrĩra kũgĩa goro gwa thogora wa maguta. VAT is being levied illegally and unlawfully on petroleum products. In fact, we shall be moving to court tomorrow to cite the ERC Director General for contempt of a lawful order of the court. Mwena wa gĩcũa-inĩ matereba a ngari cia gũkua maguta magĩthiĩ na mbere na gũcakaya makiuga matikoretwo makĩgũra maguta kuona arĩa mendagĩria nĩ mamagomeire. Unaona kila mahali imefungwa, tunafanya kazi kwa uaminifu lakini mshahara ni ile ile, haijaongezwa. Unaona na maisha kila kitu imepanda kwa duka, lakini sisi tuko vile vile tulewachwa. O a Kenya magĩetagĩrĩra itua rĩa mũthia kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta, Ministry ya kĩgĩna na kamĩtĩ ya gũthũrima thogora wa maguta maya gwĩkora haceke thutha wa kambuni ya Omondi Advocate kũvaira cira igoti-inĩ thutha wao kwaga gũtĩa watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo wa kũrũgamia kuongererwo gwa thogora ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.